banana karuri Teresia waja kuuma karuri rĩu rĩ kũu ũtigire kũhana atĩa kũu kitete oki gũtirĩ na kaũru no heho rĩera rĩa mbura na gũgathuthua nĩ wega rĩu rĩ nĩ karibu sana thank you gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na rĩu nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkũrehire nĩ kĩrĩa kĩrehaga andũ arĩa angĩ ta njĩra nũ kũrehete gũkũ nĩ Jamlek Mwangi nĩ kĩrĩa Jamlek Mwangi Jamlek Mwangi orire o rĩmwe na ndũrĩte ndĩmũcaragia ngamũcaria na gũkũ ngathi na gũkũ ngaigua kwĩna ngari yagwa handũ ngateng'era ho ngathiĩ ngarora ngĩcoka nginya njera no ndanathi nginya ĩno ya gũkũ Nairobi ngamũrora ngorora kũu guothe ona ndiamuonire rĩu ndũrĩte njũkĩte gũkũ nĩ kũmenya itamenyaga nĩ nako no Ngai no arandeithirie rĩu ndĩ gũkũ na nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu rĩu rĩ Jamlek Mwangi ucio niwe ũrĩte nĩ mwana waku wa kaigana wa mbere mwana waku wa mbere alright Mwangi orire rĩ nĩ kĩndũ mĩaka 6 ĩrathira Mwangi arĩ nĩ wa gũciarwo rĩ aciarĩtwo 80 kĩndũ nĩ ngũririkana 80 kĩndũ mweri wa Julai hau nĩ ndirikanaga mweri wa Julai rĩu rĩ kuuma Mwangi orire mũgima tiguo nĩ arĩ na family kana na nĩ arutagĩra wĩra nĩ arutaga wĩra rwaka arutaga wĩra ũrĩkũ wa mjengo na ndamwĩraga ũgokagĩra hau mwana wakwa ngakũheaga gatheri ũgagĩthi kũrĩa thikũ 3 agakuua gatheri rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Teresia Mwangi athiĩ rĩ Mwangi athiĩ rĩ oka na orarĩ kaĩ mũtũrĩre waku wathire atĩa nĩ wacokire na thĩ na mũtũrĩre wakwa ndũthiaga na mbere warũgamire o rĩmwe ona ndimenyaga itherũka nĩ na rũgũrũ nĩ nako no Ngai njĩraga Mwathani ndũndehera mwana wakwa kũrĩa agĩthire tondũ ndikĩũĩ thĩinĩ wa rĩu nĩ ndĩrakenire tondũ nĩ ndĩrokire gũkũ na ũkũinũka wĩna thayũ atũkuona mwana twĩna nyina wa Mwangi Teresia wanja na haha na korwo we nĩũrerora TV no wone mũtumia biũ nĩ agereire maũndũ maingĩ nyina wa Mwangi reke ngũhe ngahibũ tondũ gĩtũngũrũ nĩ gĩacoka gĩagĩũka o rĩmwe nyina wa Mwangi thank you rĩu ngũria kĩũria rĩ kaĩ nĩkũ warwarire rĩu ũguo hana Mwangi ora wahĩngĩcanĩirwo ũguo kuma Mwangi ora tondũ ona maũndũ marĩa mekĩkaga rĩu thutha ũyũ ora mangĩ mariganagĩra biũ na makariganĩra nginya andũ makona tarĩ kĩũndũ kĩa ngarũrire gĩa biũ nginya andũ aingĩ tũtihotanaga nao tondũ nĩ maigua akĩmaritũhĩra wĩ ciana cigana 2 Mwangi na ũngĩ na Kamĩrĩ kaigana atĩa nĩ mũndũ nĩ kairĩtu kanene biũ nĩ arĩkĩtie thukuru nĩ athomaga na gũkũ Thĩka secondary university university no mũthomithagia nĩ family ya itũ rĩu rĩ no rĩu kĩgeranio nona ekĩre kĩgeranio gĩkwamĩte kũu erirwo ndangĩneo tondũ nĩ kĩu nĩ gĩgũkwamũka rĩu nyina wa Mwangi rĩ nĩ wanagĩetha ũteithio nĩ ũndũ wa ũguo mũtũrĩre wahanire ndũrĩ weciria gũthiĩ waranĩrie na counselor wĩkwo counseling tondũ ũcio nĩ ũhoro mũritũ gũte mwana ndirĩ ndakorwo na counselor okay no nĩ ndĩihũragia ngĩhe hinya
Ika. We ika. Na riu ndahe mundu karugano kau ri ringi andu aingi ni maheagwo kiugo gikundeithia namba nene. Ta riu kanitha witu no amagegania. Ni makumagiriria riu ni wirutagira wira. Uruta wira uriku? Wa kuhura nguo. Wa kuhura nguo. Alright. Riu ri gwenda wiyumiririe tondu Mwangi ni wagoka. Mwangi ri oigaga atia? Mbere atano ni ari akwira ni aguthie kana ni ari ora? Na sadari ora. Wiciragia Mwangi ni kigwathire. Tondu ona arutaga wira rwaka. Riu akiruta wira rwaka ndamwiraga atiriri. Ngamurira thimu tondu aumagira 11 ngamwira ukire haha okoro kiria kiruge ukirie ugithie. Kinya he muthenya ndirikanaga njirere ya Mombatha. Gacira karia ka Mombatha. Riu ngiona ni ikariro muno na ni ndathiaga fellowship. Ngiona ni ikariro muno ngiumira bara ndiga ona ndiendaga kugera bara ĩyo. Ndiendaga kugera bara ĩyo tondu no ndĩmũririkana. Ndĩmũririkanaga ũrĩa ngeraga bara ĩyo. Ndiacokire kũmuona mũthenya ũngĩ. Ũcio warĩ mũthenya wa mũico kũmuona. Aya. Twina nyina wa Mwangi guku na gwiraga andu ta aya moka muciari toyo ukamuiga mahoya-ini no kera Ngai amuhe thayo ni tondu kiria kimukorete no gigukore tiga ni tha cia Ngai. Na ri mutumio tukiaria nake ukigwa ngimuri uguo ni mutumia uronania ni ageririe maundu maingi ona akagia na uhoro wigi gutukanirwo kimeciria no ni turahoya Ngai amuhe balance. Aya nyina wa Mwangi. Riu ri kabica ka Mwangi ni ukire nako? Na kari bagi-ini. Ndire kabica kau ke bagi-ini ya buraki. Ndangĩingĩra bagi mundu gwitwo uri ekwana bagi yothe ecagurire. Aya ndenda gukunengera nafasi waririe Mwangi thitiguo. Kamũira mbica ĩrehetwo ndenda gukuririkania we guku gwa kameme kayo ka muingi ni tukwendete na tugwiciriria meciria mega na thaa ici turenda gubanga na mbeca. Right now turenda woe thimu yaku uingire kihekabo-ini kia mbia na ni kwitukira M-Pesa paybill number 837060. Nda woe thimu yaku uingire haria halipa na M-Pesa paybill number 837060. Account name wandike Mwangi, amount wikire igana rimwe. Paybill number ni 837060. Right now ni kuri andu mamukirite oke majikagia 20,000 icio ni bonus no nguririkania ati mbeca iria cio haruke majika iria serious ni 300,000 350 na 500,000 Kenya shillings ni weyo reke tuone mbica ĩno kana niyo mbica ĩno niyo. Alright ura tugwika reke tugerie ro guo kuhana ndukamake ogwe hana. Aya ndenda nguririkania ati uri gwika gwenda wigire thiini wa kimajika kia mbeca 837060. Account name andika kia inene amount wikire igana rimwe maundu maku ma gwikara mechonjo kamuia mundu gwitwo gitwarwo banganite na mbica yo ndenda gutuma kwa Farmhold Ventures. Farmhold Ventures imagine mena mugunda mwega biu kuria kundu gugwitwo Matu. Oasis Garden Phase 1 area ndagika ithano kuma Matu Town 3.5 kilometers kuma Thika Garissa Highway. Ino ni project ina mai na thitima na rugiri rwiho 50 by 100 ni ciringi 90. Uraigirira 50,000 icio ingĩ ukarehaga oro mdogo. Kwena discount wagura CS nyingi. Hura thimu 0707 666 0707 hau ni hega. Alright na wananiga na kuhitukira afisi ciao kuria Ruiru Doctors Plaza opposite Cooperative Bank. Uni ndenda twarie na nyina Mwangi ndenda waranirie na Mwangi riu wi hau wikaire Mwangi ri ni mwaragia na agakuigua kiria kiahanikire Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu no akurehe Mwangi Niguo. Githĩ tiguo? Ndenda warĩrie Mwangi umwĩra Mwangi niĩ ndĩ gũkũ ndĩ mamu wanyu Teresia nĩ Teresia kĩ? Wanja. Na mwĩre acoke na mũciĩ tondũ nginya rĩu nĩ warwarire. Githĩ tiguo? Aya arĩrie Mwangi.
urorete kamera na withiti o hau ikarete roguo horerete ariria Mwangi mwana wakwa jamule kiumogi nĩ ngwendete mũno ona rĩu itakuonaga nĩ ngwendete mũno harĩa othe ũngĩkorwo o harĩa othe ũngĩkorwo no ũke gũkũ gwa Kameme tondũ nĩkuo ndĩrokire tondũ nĩkuo ndĩronire ũteithio wakwa ũrĩ niĩ nĩ njũĩ mwana wakwa o harĩa ũrĩ onakorwo nĩ ndakũhĩtĩirie onakorwo nĩ ndakwĩraga ũthambie indo na nĩ ndonaga ndwendaga gũthambia indo kĩu ti kĩũndũ gĩngũtũma ũrakare mwana wakwa coka tondũ nĩ ngwendete nĩgetha ũngĩcoka ona tũngĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno tiga worire rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa waharaganire ũkĩrũgama ona hatirĩ ũndũ nyonaga mwega thĩinĩ wa thĩ ĩno nginya he mũthenya ndecirĩtie kũrũgama bara-inĩ ngĩkinywo nĩ ngari tondũ ndĩkĩrĩ wake na ndingĩhota kũrora mwana wakwa ndakwĩra harĩa rĩ mwana wakwa ũcoke. Alright, nyina Mwangi ndenda guoko gwaku na igũrũ guoko gwaku kwa ũrĩo we mutumi o tutikwenda egere ngero na nikio thaa ici twakũma roho wa suicide thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twarathĩra mutumi ũyũ twoiga atĩ nĩ egũtũra muoyo aganage mawĩko ma Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya thayũ na Ngai witũ arehe mwana ũyũ ũgwĩtwo Jamlek Mwangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen amen. Nyina Mwangi ndaugia atĩrĩrĩ ndaugia niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo matukũ maingĩ na ndikwĩgera ngero na ndingĩgera ngero rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ njũkĩte gũkũ nĩ kuoneka na ndĩ wa bata ũthii wa bata. Thank you. Rĩu nyina wa Mwangi ndenda ume ũrore ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ mũhecimiwa Nũngari na nĩ njũĩ he andũ aingĩ marakũhoera no ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ rĩu rĩ ona mwana orĩte rĩ andũ aingĩ matete ciana mũno ndikanĩroragĩra njanjo ona ciothe wakora mena hau ũguo ciana ciao nĩ ciũrĩte na matiĩgerete ngero no meyũmĩrĩirie na mwana no arĩũka na nĩ wona wĩna kamĩrĩ ũngĩkĩgera ngero kamĩrĩ githĩ ndũkuona nĩ gegũtigwo gatarĩ nyina gũtigwo ũguo ĩni ndĩna ũcoke mwena ũrĩa na Ngai akũrathime ũyũ wa kwa mbarĩ yao kwa mbarĩ ya Agaciku ya mbarĩ ya Gaciku kwanyu nĩ kwa mbarĩ ya Thara kũrĩa Banana Rasa Murang'a alright ndĩrenda rĩu ũcoke mwena ũrĩa mwanĩrie na Nũngari ũcio nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Jamlek Mwangi Teresia Wanja na mũtumia ũcio nĩ agereire maũndũ maingĩ nyina wa Jamlek rĩu umĩra hau ũguo wa rĩu mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Jamlek nĩ mũtumia ũcemanĩtie na maũndũ maingĩ ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mwana ũtumuona na we ũratwĩrorera mũtumia ũcio nĩ mũhĩngĩcanĩre meciria piu na nĩ tondũ wa mwana na nĩ njĩraga atĩrĩrĩ andũ ciana akorwo wĩ gũkũ na mũthoni nĩ wĩrĩga kwarĩria na aciari njeka nĩ wĩrĩga kwarĩria nao ta makamũka maragĩria tondũ rĩu mũtumia ta ũcio no amĩakĩra gĩtũmĩte hane ũguo ti kĩndũ kĩngĩ nĩ mwana arĩ ruo koguo we ũrathikĩrĩria harĩa ũrĩ no nyende waranĩrie na aciari na no we onokorwo ndũrĩ kĩndũ thiũ mageithie magakuona tu rĩu mũtumia ũcio no aigua nginya atĩ ndangĩenda kũgera Mombasa Road ena rũgano rũnene mũno na nĩ tũkũmũrecommend kũngĩhoteka Mheshimiwa Nũngari tũbangĩre mũtumia ũyũ agerere through counseling sessions nĩguo atuĩke wa gwĩka atĩa wa gũtuĩka stable alright yetereire mũgeni ũcio ũngĩ agĩũke na gĩtũngũrũ kĩambĩrĩirie gũkũ thinacara na Ngai witũ no agĩtuĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Thank you so much nĩ mũndũ wanjĩra Peter aranjĩra gĩbaũ kĩa mbere kĩa atĩ mbembe nĩ ngũrũka imũiye kĩandĩkĩtwo kũrĩa Kĩmende nĩkuo kĩarĩ nĩ ndĩrakĩonire mwena ũyũ ũngĩ wa Magumu ĩyo na njĩra nguhĩ nĩ onyo. Alright, thank you andũ a Kĩmende na mũgeithĩke nĩ njũĩ na nĩ tũramũhewa na gĩtĩo mũiyĩre heho yanyu tondũ gũkũ heho tiguo ĩrahanaga ngwĩciria nĩ mũtũmatũmĩ ithuĩ kĩrĩa twetĩtie nĩ mboga ti heho andũ a Kĩmende. Anyway ndĩrenda gũkũririkania mũthĩ nĩ mweri 3 mweri wa 8 tũgĩtie o thikũ 3 tũingĩre thĩinĩ wa gĩthurano na rũcinĩ rwa ũmũthĩ
twina king'otore gĩaku gĩa ciringi 350 350 rĩrĩa wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 837060 837060 account name wĩkĩre kĩndũ Muhesh ndakambe gũthiĩ Njenga aya ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number Njenga njĩtĩra Muhesh hanini 837060 account name wandĩke rĩtwa kana ndemwa K ha amount wĩkĩre ciringi 100 bas maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo andũ nĩ mambĩrĩrie tu kwamũkĩra ing'otore ciao ici cia bonus cia grade 20 mothe ti 2020 haya ndĩrenda tu nawe ũririkane kwĩna 350 mweci mũtumia ũcio uma haha mũndũ gwĩtwo Teresia Wanja nĩ njũĩ ũrĩ na maũndũ maingĩ but mũtumia nĩ tũmũfix thĩinĩ wa program ya counseling hey ucio ndarĩ handũ hega aroiga atĩ rĩmwe nĩ arekinyĩte handũ akoiga no arũgame bara gũthwo nĩ ngari akeyoria nĩ wake kwa mwana wake nĩ orire no ndamwĩra nĩ arĩ na kangĩ getagwo Kamĩrĩ ucio ndangĩhota ũgua ũrĩa ahanaga Saturday all right thank you so much na Ngai akũrathime and you're looking very sharp very smart ucio nĩ wa ibarũa tũkũmũsupport koguo thĩinĩ wa karĩti karĩa twandĩkaga wandĩke things to do ucio no nginya tũgwĩka tũtiĩmũtiga rĩu rĩ maitũ we mwega nĩ kwega mũno mwacemania na mũtumia ũcio haha mwena ũyũ nĩ aroneka we haya ndakĩona mũkĩrĩ erĩ nawe mwega Ndĩ mwega mũno ũhoro wanyu mwega rĩu rĩ ndona ta muoya-inĩ we nĩ mũirĩtu wakwa nĩ tondũ ndĩrona maitho mau mũtemere wa maitho nĩ ũmwe nĩ ũrakwĩra rĩu we wĩtagwo maitũ Hana Wambui Kamũgĩ Hana Wambui Kamũgĩ kuuma Kangĩma Mũrang'a kũrĩa kwa Wahianyũ Kangĩma one nĩ wa gwitũ Wahianyũ rĩu rĩ nake mũirĩtu waku etagwo atĩa njĩtagwo Susan Wangui wa Kamũgĩ maitũ rĩu rĩ nĩ woka nĩkĩ kĩũru ndokai mwana wakwa rĩ nĩ orire etagwo James Gĩthĩnji Kamũgĩ James Gĩthĩnji Kamũgĩ nĩ wa kaigana nĩ wa second last na ndathikĩrĩria rĩ kesi iria nyingĩ njĩkaga haha rĩ nĩ cia mwana wa kahĩĩ kwĩna thĩna wanake mwana ngoma nĩ hotoreire mwana wa kahĩĩ na mwana wa kahĩĩ tũkĩaria nĩwe ũkoragwo akuĩte mbeũ nĩwe mwene mbeũ na nĩkĩo waiguire nginya Firaũni akiuga mwana wa kahĩĩ oragwo ona Herode akiuga mwana wake marigithathi mothe mothe rĩu ndũkuona hena gathĩna na thĩna kĩu gĩoka rĩ kĩrĩragia mũciari rĩu gĩkarehe kĩeha family rĩu mũndũ gwĩtwo James Gĩthĩnji rĩ orire na mĩaka igana orire rĩ twambĩrĩrie hau orire 28 haya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana 24 years akoragwo kũ Kayole Nairobi nĩ arutaga wĩra kũhũka gwĩka atĩ kũhacu hapa kule ndarĩ wĩra ũcio no wĩra njuga hĩndĩ ya mũndũ oimagana rĩ ũcio nĩ wĩra tũtige gũtuga o wĩra wa wabici nĩguo wĩra rĩu rĩ mũigua gwathirie atĩ ũhoro wĩgiĩ Gĩthĩnji rĩ mũthenya ũcio tũkũigua nĩ orarĩ he mwanake wakwa wathomaga Thĩka gũkũ Njoe taũni nĩ ndokire gũkũ nĩgetha ndoke kũmumagaria Njoe taũni nĩ kũrĩa kwa andũ a wathe kwa andũ a wathe na nĩwe makinyanĩrĩte na James rĩu rĩ ngĩrara kwaya rũciũ nĩguo ndĩmũrokie Thĩka
Jimmy ucio nake ucio mwanake ucio ri aniguo erire mwari wa nyina atiriri mami rucio agithie ri magithie thukuru ri akinya kwa inange akahurira thimu ngigithie kiumagara tukiumagara tukaica ngari twakinya kwa inange ngihumuhurira thimu ngimwira ni twakinya akiuga njukite muno turi hau niguo acokire agiuka mena mwanake ugwitwo Mwangi wa kuu gwitu bakejera ni twoka na riu ri inyu we ugutwara semu na mweri 30 ni ngathi kumwe wa mufecekagira agikiuga ni tukonana Mwangi ucio akiuga atiriri na mathe twoka thikari tutigwacokana na Nairobi tugoka muci ngikimwira mwikaribu niguo magico ni twagitigana nawe itutona twahaica ngari ya guthithika nao macoka na thutha riu hwaini ucio ri niguo macoka ri niguo twagicoka kuigua ninite ta kiumia ri mwanake wakwa agiuka uri ungi mukuru agiuka akinjira mami ni kuuma wainuka Jimmy tutiri twamuona koguo oreire riu gacagacaine iyo ya muthenya ucio twitakiwi riu kuma hindi iyo nginya muthenya wa muthe mutiri twamuona kuma tuite na uhoro ucio no ukugiaga wi twanyitiro kinya ni ithe ni aretirwo na rari na pressure ici cia tunyitire pressure irigo na ciana ici gutiri mundu na ciana iri nini ciaya gutio taririkanaga Jimmy aniko Jim koguo nducio no ukuhatiririe kimwiri biyo urenda tweke uguo ndenda waririe Jimmy Jimmy umwite wi hau umwire Jimmy ni nyina wanyu hana wa boy wa Kamugi na ndiguko kwa njanjo na hari ori wiyumirie wirehe guko kwa njanjo tamwaririe James Githinji Kamugi ni mami wanyu hana wa boy ndagikwira atiri mwana wakwa ndutire uru twekanite nawe kana mundu akurakaritie muci ndaguthaitha ndakwira uke muci kana wirehe guku gwa Kameme tondu nitukubataire nitwanyitirwo ni ihoru ria rinene muno kuma wa githi tutikimenyaga ni ate athire ku ugiuke tu nigetha ona ciana cianyu ikuone na turia tutari tuciare turi oho no mwere ni umwendete na ningwendete mwana wakwa ni tutire twarakarania ndagwita kaburaza ndigatuite muru wa maitu ucio ni muciari wa muru gwitwo James Githinji Kamugi kuma kuria Kangema mwanake uyu ari no korwa wa miaka 24 na ni athiri uguo riu akiaga kuma hindi iyo na anake kana boy child neo magumirwo ni kiundu giki na kiundu giki gwiraga it is more of spiritual kuokira uria tuwonaga he maundu mahanikaga uhoro wigie boy child na twakihoya Ngai ateithie mwana wa kahii na we muciari wi hau urarira ni tondu wa mwana waku wa kahii itikia Ngai ati ni akumagarura na ne megutwika andu ega ni tondu twahoera ni turahoera bururi mwana wa kahii no nginya agakorwo hau mbere na ndera ukuririkania rushini rwa umothe Farmhold Ventures mena brought muigana wa 50 by 100 kura kundu gwitwo matu ino ni ciringi 190 kwina mai na thitima na ni kundu kwega waraigirira 50 icio ingĩ ukarihaga oro mdogo mahurire thimu 0707 66655 wanirie nao umere we urenda broti ino ya kuria matu na riu ndenda gugutuma thiini wa kiondo kia bia thiini wa paybill number 837060 837060 837060
7060 account name andika ke inene cokere u wikire ciringi 100 andu 50 ithaa riri tukihinga nicio ni maraheo mundu ciringi 2020 na ni mambie kwamukira wiyandikithangia na ihenya na ukorwo riu ugieterera kitahitano gia ciringi 350 na 500,000 Kenya shillings twi hamwe 83 70 60 haya riu ri nyina wa mundu gwitwo James Githinji ni undu ragweta gukwira ni atiriri wiyumiririe tawiki atia wiyumiririe ngai gitu ayo gitire tondu riu ri ni njui muciari ri no hinya guteanirie undu tocio ndiuga guteanirie no riu ri ndukareke gukubwe muno tondu warora guoko-ini gwaku kwa mutha haha ri wina mwana ungi wina ciana cigana na no cio mwana keri ni akoretwo ari na mutumia akimutigana twana twiri na riu ri wa miaka 24 ni ahuranite ari na twana na turiho na mutumia ucio tutire na uru nake na twana ni tonenehire muka una ndikare kare kire form 4 riu ri gwenda weke ndike tu umenya atiriri we wina muturire waku miaka iria Ngai akuheire ndukareke ume thino mbere ya miaka iyo ni tondu wa gwiciria muno ndukamake tigira Ngai uhoro ucio riu no watutigira na watigira Ngai na ithuĩ tugucoka tutigire Ngai nake Ngai atutongorie no nyende ciana icio cionaga cucu wao na nyingi macoke nyingi maciare ingi ningi iguite maitu nditiguo ndakuhoera kuhona thiini wa ritwa ria Jesu na thayo amen twe hamwe amen na ni njui andu aria me mucii magakwirorera ni marakuhoera riu koguo ndenda ucoke mwena uria mwanirie na nungari ni gukwira uria tugwika na riu muthenya wa mweri kenda ri kwina githurano mugokira tene mweri 3 mweri kenda ni umuthi mugathurana candidate uria we watuite itua ni uguthura ri wathi umuthure githitiguo na ndiraririkania andu thutha wa iratathi riu ri no nginya hakorwo hena muhuri wa ABC ndukanetikire kwa iratathi ritari na muhuri haya ndenda uthie mwena ucio ungi Ngai akurathime haya riu guku ni gwa kameme kayo ka muingi tuthiite oro wega na ni maundu maya ni mamakagia tale muthenya wa ira ni turaragia na andu turaragia nao ukona he mundu uturaga ariragira Ngai witu amuhe kana ndari ugacoka ukona ningi nake ni hari ungi waheirwo no nake ici aheo ri ningi ikahana magerio ukarigwa atiriri kae guthiaga atia mundu gwitwo gitoero ukona mundu uria wi waheo ciana nacio ciahana magerio nake uri otari nake atura kanitha-ini riu koguo haria mbere kanitha-ini andu makihoerwo ri andu makwo mena maundu tofauti uyu ndari mwana o nake tau he mutumia turarire nake aranjira atiriri arenda ati maninyare ta njururia kana gwa thirikari ni moyaga ciana ai mundu aikare na mwana thirikari aikare na mwana ucio nina matikana njokerie ni mwanake wake ni mwanake urekitie nginya thukuru ni tondu riu kiria ekite ni riu ni kuingirira bangi eni wera no wanja koya na andu mona atari ithe riu ni kigongona kiuru muno kurehe thiini wa bururi witu aingirire bangi riu mwanake ucio nginya ona gwiteithia areteithagiria nyumba no ni aragitwarirwo mathare anjiraga atiriri na agacoka akahingura nyumba ya nyina to muthuri wake ni agekuire utuku ni arenda kunyita nyina riu ri anjiraga nie akorwo nie akiuma mathare nie unjire nie thirikari emwe na nie ndikana njokerie can you imagine tano mutumia ucio riu koguo ucio haria mbere akihoerwo ri arahoerwo Ngai jehereria mwana uyu na ni hari ningi mutumia next urahoya Ngai he mwana kaguthiaga atia anyway no riu kindu kira ingienda wike ri ni ndi ndaigua mundu urerira ena mbia ni kana no igua mundu urerira ati Ngai jehereria mbere ici ni uri waigua
kaci gakoge niĩ ngwĩraga mbeca harĩa bottom line ĩyo ĩchonjo na ndĩrenda we ũkorwo wĩna mbeca kĩng'otore thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 837060 account name wandĩke Demwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe tondũ wendenda gũtugana kĩmanjĩka gĩa ciringi 300 kana 350 kana 500 no gatagatĩ-inĩ kamũira ithaa rĩgĩthira nĩ harĩa andũ mekwĩgwatĩra o mũndũ ciringi 2000